Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũhithũria ũrĩa atongoria arĩa marekuruhania nake makoretwo makĩguoyohio na kũrutĩrwo mĩkana, ũmũthĩ nĩ atacũkirie ikinya mbere na hithũrio rĩa gũthugundĩtwo njama ya kũmũhũra na kũmũhaka ndoro kĩũteti gĩtongorio nĩ maabitha nene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Minister mwenano wa nyũmba ĩno rĩ athiĩte na haha Nyahururu arathondeka irio nyingĩ areta ma MCA 150 mena rĩu rĩ ndeto icio Gachagua araria thiĩ mũhũrane nacio muge ti njega nĩ ũkabira arauga andũ maigananio nĩkĩ andũ matirĩ maiganana ũrũmwe nĩ wake ndũrĩ na wĩra andũ maranyitana nĩkĩ mararĩa aramahe mũndũ 20,000 mekĩrwo mũhuko maramwĩra rĩu rĩ ndeto icio tũtingĩhota gũtwara kũrĩ andũ wendi ũmere. Kũringana na Gachagua, njama ĩno ĩratongorio nĩ amwe a mamĩnĩsta thirikari-inĩ arĩa wĩra wao ũkoretwo arĩ gũthiũrũrũka icigo itiganĩte cia bũrũri makĩheana mbeca kũrĩ atongoria nĩguo mamũhũre kĩũteti, no akehĩta ndekwenyenyio nĩ ũndũ ũyũ kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhingũkĩte maitho na ũkona ũrĩa maũndũ marathiĩ. Ndionire ningĩ minista ũngĩ nyũmba ĩngĩ ĩkoragwo Kareni yakomborerwo Matiang'i nĩ kuwekagĩra maũndũ nĩ yanengerirwo abange maũndũ ma kũgayania andũ gũcambia Rigathĩ wa Gachagua kugayania andũ kuhenia andũ gwĩka propaganda no wĩra ũcio wothe is a waste of time. Andũ aitũ nĩ andũ ogĩ mũno na nĩ ndĩretĩĩra andũ aitũ nĩ kuhĩga. Gachagua akiuga mũbango ũrĩa wahũthĩrirwo kũhũra ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku noguo ũrahũthĩrwo na rita rĩrĩ, kũrĩa ambunge na atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya makoretwo makĩhũthĩrwo kũmũhũra ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ wakĩeha kuona andũ a nyũmba ĩmwe makĩhũthĩrwo gũkanĩrĩra. Nĩ mũronire haha tũkĩhĩngĩcĩka tũkahũra mũthamaki witũ ĩgĩ tiguo nĩ mũrona ũguo rĩu ningĩ kũrekwo o mwana citũ ora tũrahĩngĩcĩkĩte njĩra tũkahũra Uhuru wa Kenyatta no cio ningĩ iracokanĩrĩrio kũhũra Rigathĩ wa Gachagua kana mũtirona nĩ mũgwĩtĩkĩra rita rĩrĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra. No gatagatĩ-inĩ ka maya Rigathĩ ugĩte ndekũguagua harĩ mũrũgamo wake wa kũũria mũingĩ wa kĩrĩma ũnyitane, ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩria bata wa ũgai wa kĩgĩna gũthingata ũingĩ wa andũ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ciama citũ na mũcihoere nĩ ciũrĩte njĩra atĩ tũkiuga nyũmba itũ ĩnyitane twaragie kĩmwe tũcokanĩrie maũndũ maitũ tũtwarithie maũndũ maitũ mbere o ciana citũ nĩcio irahũthĩrwo kugĩrĩria atĩ kũnyitana kwa nyũmba atĩ nĩ gũkabira. Igũrũ rĩa maya Gachagua nĩ okĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria arĩa ugĩte wĩra wao ũkoretwo arĩ gwĩthũnũrĩra Akenya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa moritũ ma kĩmũtũrĩre, akĩmoria kũhumbĩra ndawa na mahũna handũ-inĩ ha gũthiũrũrũka magĩtahĩkagĩra Akenya arĩa makoretwo makĩgirĩka mũtũrĩre-inĩ. O mũthenya ũcio twarĩkia kuga bũrũri ndũrĩ na mbeca rĩ ũkona mwanake akuĩte mbeca na makũnia araria ũrĩa akwe na aratahĩkĩra andũ gũtarĩ kĩndũ marĩte. Mũtikire kĩona ithuĩ twambe tũkĩrĩa kĩndũ mũcoke mũtũtahĩkĩre wahũna humbĩra nda na mũtige mwĩtĩo na mwĩthũnũro. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya.